Thutha wa Kenya kurarakwo ni muigana wa mbeca iria irahuthikire hari ukombori wa ndege thabarĩ-inĩ ya President William Ruto icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika, President William Ruto ni ateteire gĩtũmi gĩake gĩa gũkombora ndege ĩno, akiuga thogora wa gũkombora ũrarĩ thĩ ũkĩringithanio na kũhũthĩra ndege cia kambuni ya Kenya Airways, na ĩno ĩrarĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩ. No mwena-inĩ wao atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mareganĩte na ithabu rĩrĩ, makiuga nĩguo kũgĩe na umĩranu President abatie gũtarĩria thogora wa kũhũthĩra ndege ya kambuni ya Kenya Airways nĩguo a Kenya mathukie mathogora maya merĩ na njĩra ya kĩhoto. It would be very interesting for Kenyans to know how much it would have cost, right, to fly the president by KQ from Jomo Kenyatta to New York, or even indeed to Washington. Oroho atongoria maugĩte igũrũ wa marĩhi ma ndege, ũjumbe mũritũ ũrĩa ũraumagarĩtie President nĩ ũracũngĩrĩirie kuongereka kwa ithabu rĩa mbeca iria bũrũri ũrahũthĩrire icera-inĩ rĩrĩ, amwe ao matarĩ na itemi o rĩothe rĩa bata maranyitaga. There was a heap of other people in the other flights. It's not that they were all in one plane. So we are only talking about those who are in the loyal jet. And it costed us 200 million shillings. And we still have not been told how much it costed us because the plane waited for him for all the time that he was in the US. Ona kũrĩ ũguo akĩaria rĩ mũciĩ mũnene wa Washington DC, Minister wa wonjoria Rebecca Miano augĩte kĩondo gĩa President Ruto kĩa mawega marĩa aratahĩire bũrũri akĩhũndũka kuma icera-inĩ rĩake kĩrokire kĩembemba-inĩ ũwega. Mawega maya nĩ hamwe na gũkindĩra bũrũri wa Kenya ta gĩtumĩro kĩega kĩa wonjoria, ũndũ ũrĩa ũkũgucĩrĩria kambuni cia gũtĩĩka thĩ ng'ima kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũrurumũra ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra na oroho kwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre cia Kenya. It means more jobs, it means more micro and macro development in the economies. It means a double effect and a trickle-down effect to the economies. Ndĩnĩ ha Inooro TV, nyitagwo Gĩtonga wa Wambui.